Tuendelee. Twende mbele. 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 Twende mbele. Tuendelee. Mbele. Kenya twende mbele. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa 2:16. Mathao kimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Dr. Kimani Wamatangi no irathi na mbere na uthii wa na mbere na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na sola kaunti-inĩ yothe. Ũhũthĩri wa thitima ya sola ni ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ũhũthĩri wa thitima ya kawaida, ũici wa indo cia thitima na thogora wa maintenance. Thirikari ya gavana Dr. Kimani Wamatangi ni ihotorete kũrehe ũtheri Kiambu. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na rĩu nĩke twambĩrĩrie na mheshimiwa James Gakuya na tũgakena nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ. Mheshimiwa, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ah, Gatonyo wa Mbũgua ndĩ mwega na Embakasi North nĩ kwega. Na tũtiguĩte mboco nangĩ no nĩ atĩ gũkĩrĩ na ngakama ĩtũikarĩire mũno na nĩ kĩhutĩtie Nairobi yothe na makĩria nĩ ũmomori wa manyũmba. Na twakĩũria kĩũria kĩmwe, mũiyũro wa maĩ nĩguo excuse ya kũmomorera andũ manyũmba bũrũri mũgima? Ningĩ ũmomori wa manyũmba, thirikari itũ rĩrĩa twamĩcaragia tũigire gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ wĩra ainũke akore indo ciake ci displaced, kũmomoretwo. Ngakĩũria, tondũ nyũmba iria iramomorwo thaa ici, Gatonya, nĩ cia makĩria ya ngoroba 5, nyũmba ikoretwo kuo makĩria ma mĩaka 20, mapresident makĩria ya mapresident mana macitigĩte gũkũ, ũmũthĩ nĩguo ciairie andũ ngoro ciatuĩka atĩ nyũmba icio no nginya ikinyange thĩ. Ningĩ kaĩtha cia mũndũ ũrĩa waikirie kura irakinyire mũthia atĩ mũndũ ũcio rĩu ndarĩ mũndũ wĩna mwene na ti gũtirĩ mũndũ wĩna bata nake, na rĩu thaa ici mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩtie mũno na akahĩtĩria bũrũri na akahĩtĩria nature. Koguo no mũhaka akorwo atĩ thaa ici no mũhaka akorwo atĩ atuĩrĩrwo cira wa gũkorwo atĩ nĩ atuĩka mũndũ wa kũfreezwo economically. Ũcio nĩ ũgwati mũnene twĩ naguo na mbara ĩno, Gatonya wa Mbũgua, ĩkirĩtwo ki na andũ othe makamĩkirĩra na andũ aitũ no gũthĩna marathĩna, na korwo ti andũ a nyũmba maramomorerwo manyũmba maya, inegene rĩngĩ rĩ inene mũno, rĩngĩ climax. No nĩ ũru mũno gũtuĩkaga, Gatonya, atĩ mũgĩkũyũ angĩhutio andũ monaga tarĩ ndahi yahutio, tirĩ mũndũ wĩna wĩra ũcio, no kũngĩhutio mũkabira ũngĩ, hĩndĩ ĩyo mwaki ũgakana. Ngakĩũria, twakira ki tweterera andũ aitũ manyarirwo biũ economically, nyũmba cia momorwo kũmomorwo kũmomorwo, cirarega kũmomorwo cia kĩrĩrĩ cioneke nĩ cia Westland na gũkũ rũgongo gwa itonga, no andũ aitũ maroretwo na kĩara gĩa kũmomorera manyũmba. Ndĩroria gavana wa Nairobi, wĩkũ? Tondũ ici nĩ kura ciaku, we nĩwe woyaga igoti rĩa Nairobi. Nyũmba ici we nĩwe nĩ kanjũ ya Nairobi yahĩtũkĩirie nyũmba ici approval, nĩ thirikari yaheanire title ya nyũmba ici. Ĩha compensation ya andũ aya. Angĩkorwo nĩ gũtuĩtwo cira, no nginya mathiĩ maraingatwo na matirĩ na gwa gũthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũraharĩria kũmareha indo ciao. Yani andũ aya matirĩ na mwene. Mahinda maya nĩ makagĩa na mwene rĩrĩa mũkabatara kura. No wega no nguga nĩ kũru mũno makĩria, na ũhoro ũcio nĩ ũndurĩte gũkĩra matura marĩa mangĩ mothe, tondũ thaa ici gũtirĩ Ndaigua wĩ mũndũ mũture, gũtirĩ mheshimiwa. mũndũ wĩna bata na andũ aitũ, na andũ aitũ no gũthĩna marathĩna ũtukũ na mũthenya. Nyũmba ciramomorwo tondũ nĩkĩ gĩkuo? Nyũmba iria ciria-inĩ kũrĩa rĩa Mombatha ihutĩtie iria thĩiniĩ, nĩ iria rĩna hatari kana nĩ tũrũĩ tũtũ twĩtagwo season twa Nairobi tuite tũkĩoera andũ njũgũma na andũ tono tarĩ ageni tũraingata mathiĩ Tanzania kwao kana mathiĩ Uganda kwao kana Somali. It's unfortunate, it's unfair. Na tondũ we nĩ ngũiguĩte nowe ũranegena rĩ, atongoria arĩa angĩ agĩ tondũ ũguo waiga andũ arĩa aingĩ marahutio nĩ ũmomori ũyũ nĩ andũ aitũ. Nĩ andũ aitũ. Andũ arĩa angĩ makĩrĩte nĩkĩ? Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, mheshimiwa? Tondũ Niĩ ndingĩkwĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no andũ nĩ mendeirio guoya na atongoria makenderio guoya na makagũra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, Gatonyo wa Mbũgua, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ waigĩrĩirwo kũra nĩ raia agacoka akenderio guoya, agakorwo ndangĩtigĩra raia, aretigĩra mũndũ. Nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ raia yakũheire ũigĩrĩrĩki gĩkũhe gĩtĩ, na korwo raia nĩ yamenyete ĩrathura kĩguoya, nĩ ĩngĩecirĩtie ũndũ ũngĩ. Koguo niĩ ndĩrera arĩa maikagia kura, inyuĩ no inyuĩ mũrĩkaga evaluation mũtanahe mũndũ wĩra, tondũ andũ arĩa mũthurĩte aingĩ Nĩ matumĩtwo tũnua twao na matingĩaria, matigethũkĩrie marĩtwa. Nĩ andũ aingĩ mamomoreirwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Ndĩrakwĩra, tiga kũmomorerwo, gatonye. We have gone billions and billions of loss, ti millions, billions and billions of loss. Nyũmba ĩmwe ũguo ĩna value ya kuma half a billion, ĩngĩ ĩna value ya half a billion, ĩngĩ half a billion. Nyũmba iria cireketio thĩ nĩ makĩria ya nyũmba 200, gatonye wa mbũgua, nyũmba cia ngoroba ithano, ithathatũ, mũgwanja, inyanya. Na nyũmba icio gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ title, gũtirĩ nyũmba ĩtarĩhaga rates, gũtirĩ nyũmba ĩna ĩtarĩhaga magoti. No andũ acio mothe gũtirĩ mũndũ wĩna bata nao. Gavana ndarĩ na wĩra nao. We nĩ akinyangire ciande cia andũ, agĩtuĩka gavana, agĩtuĩka mfarume. No sawa, no niĩ ndĩrakiuga nĩ kũrĩ na mũthia. No nĩ atĩ hathara ĩno andũ aitũ magacoka kũrĩhwo hathara yao atĩa, angĩkorwo thaa ici gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa compensation, no kũmamomorera tu? Ndĩroria aya makĩrĩ ageni tũraingata macoke Uganda kana macoke Cumari. No still nyũmba itũ ngwĩciria nĩ twĩkaga mahĩtia nĩ kũrekereria Nyairobi. It's unfortunate tondũ Nairobi nĩ twamerekereire, gatonye, na Nairobi twatuire ithuĩ tũrĩ o maiyũria ndua, andũ magĩkamaga na mĩrĩo Na itũ. Kura citũ nĩcio nyingĩ Nyairobi. Na ndĩrakwĩra andũ aitũ mangĩgĩa na mũrũgamo ũmwe na moige nĩ tũkũhiũria gĩkabũ, no tũkĩihũrie gĩtarĩ kinya na njoherera. Koguo andũ aitũ mangĩtua cira thĩinĩ wa register, tũkoragwo twĩ makĩria ma 1.5 million arĩa makoragwo me registered. Tũngĩikia kura icio tũhingĩte maitho, tũtikũbatara kuongererwo na ĩmwe. No thĩna witũ nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo itherũ twakinya hĩndĩ ĩyo ya gũikia kura icio. No ingĩra nyũmba itũ atĩ mecokie karĩ mecokie magongona ma njĩra, meyũrie marekagĩrĩria Nairobi na nĩ atĩa maroretie Nairobi kũ tũranyarirwo ũguo wothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra ta gavana wĩna mũgambo arie. Angorwo nĩ DG ũrĩa twagĩire nake nĩ ahakũrirwo, ndarĩ toka kamwe ona ndũngĩmũigua kana nĩ DG. Alipakuliwa. Ona ndũ ndũhana ũcio twĩkĩre bũra wa ngao, ona ndangĩaria. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ana no ndina thĩna ambunge a Nairobi wega wao nĩ makĩaragia, tũtikĩrĩ tũkĩrĩana. No ũmenye atĩ kwĩna thĩna, gatonye, tondũ harĩa tũroretio nĩ handũ haceke, na ĩno nĩ njĩra ya kũhakũrwo economically na andũ mathĩna matuĩke ahoi, ĩ tondũ nĩguo tũrakĩbatara tũrakĩtindĩkwo tũtige tũtuĩke ahoi ta andũ arĩa angĩ. Nĩ twatwarwo gacĩra gaceke, na gacĩra kau gaceke, gatonye wa mbũguo, kũrikava kwanja kũrikava hathara ĩrĩa tũrathiĩ, it will be over 100 billion Kenya shillings. Rũrĩrĩ rũthiĩ hathara ya mũthemba ũcio. Niĩ ndĩreciria no mũndũ ũtarĩ na focus ya bũrũri, tondũ mũndũ ũyũ ũramomorerwo ti atĩ erũĩ gũtirĩ kĩguũ kĩrokire kĩramomora nyũmba ona ĩmwe, ũkĩgwatia atĩ nĩ kĩguũ kĩrokire kĩramomora nyũmba cina riski. Na ndakwĩra Mombatha wathiĩ nyũmba ciĩ iria-inĩ thĩiniĩ, na iria nĩrĩo rĩngĩgĩtwara andũ na gũtirĩ itirahutio nĩ mũndũ, no cia Eastland cirehete thĩna. Kũu nokuo kwĩna thĩna Nairobi ng'ima na Kenya ng'ima. Na Gĩkomba. Niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, haha hena njama ya gũtũhakũra kiuchumi na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndĩroria tha ciĩkũ? Okay. Oho nĩ kuonania tondũ thirikari yoigĩte andũ matikamomorerwo na njĩra ta ĩno. Na wamomorerwo atĩ ũgakorwo ũcarĩrio gwa ũkaheo gũthiĩ. ha gũthiĩ, nĩ kuonania hamwe na maũndũ mangĩ, rĩrĩ rĩarĩ iheni. Ĩno yarĩo gimmick, yarĩo njĩra ya gũcidwinki andũ maikie kura ithandũkũ. Ndĩrakorwo nĩ tumĩte kũrĩa twarĩ na promises iria twarĩirie andũ aitũ. Tũtirĩ, we are not no longer in the path, we are out of the path, na gũtirĩ ciĩranĩro ndĩrakwĩra ndĩrona ikĩhana. Ndĩrona ithuothe it was just a gimmick, na nĩkĩo tũkinyĩte handũ rĩu andũ nĩ macaririe mũthuri wĩtagwo baba marameri kũ negotiate nake, nĩgetha tondũ nĩ marona matingĩhota kũtũhingĩria ciĩranĩro, nĩgetha makorwo na ga spare tire, atĩ mũgĩkũyũ angĩkinya handũ arakare mena ha gwĩcuria. No nĩ wega mamenye nĩ mũgĩkũyũ ũramaigĩrĩire ũthamaki-inĩ. Yes. Ndaigua waiga hena njama ya waiga kutupakura gutu Gũtũhakũra kiuchumi. Gũtũhakũra kiuchumi. Ĩni. Na nĩ ũru mũno gũthĩnia andũ ũkĩonaga deliberate ũrenda kũmanina economically, na nĩyo mbara ĩrĩa ĩho, a very spirited move. Andũ aitũ no kũbutwo marabutwo mawĩra, makarutwo position iria cina noru, ikĩheagwo andũ haha rũgũrũ tũkĩonaga mũthenya barigici. Ũkaheo, ũgathiĩ kinya gwa Public Service Commission, ũkahĩtũka interview, ũkaheo marũa, ũkahingĩrĩrio obici, ndũngĩtonya kwa lands na nĩwe registrar, kinya ũgathiĩ ũgacenjanio na mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtahĩtũkĩte interview. Kaĩ twatuĩkire megirĩrio? Yani bata witũ warĩ o kũhũthĩrwo, tũhaicie andũ ngathĩ, makinya matũhũthĩrwo na mekwenda. It's unfortunate, na niĩ njugaga kanua gakwa tondũ gakĩrĩ ho. Niĩ reke ngũre mahiga ngũikia kinya gũkĩe na ndigũtigana namo. Na Wanjikũ ndĩramwona tũthiĩ kĩmwe, nĩgetha harĩa tũgũkinya marakara makinya mũico tũtue cira. Angĩ nĩguo ngwendaga kũria, tondũ kwĩna njama ici ciothe cia gũgĩtũhakũra kiuchumi, toguo arakiuga nĩ mũhecimiwa. kũru wathũkũma kanjũ ĩno ĩhaha Nairobi, gavana Sakaja ndangĩrĩha mũgĩkũyũ, na nĩ wega kwaragia ciana rũkũ. Pending bills. Ndangĩcimũrĩha. Rĩu ũguo wangiuga mũndũ wa Rift Valley no arĩhagwo, arĩhagwo 300,000,000, arĩa marutaga wĩra ũmwe nake agĩkũyũ aitũ matingĩrĩhwo, nĩ matũre matuagĩra thirikari haha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda mũgĩe kanyamũ. To mwagĩa kanyamũ nĩ mwehota na nĩ mũkũhota gũkararia na mũikare hau mwĩ toothless, mũtuĩke andũ ahoi, mũturagie maru, tũhoyage andũ ta matuĩkire Ngai witũ. It is unfortunate, na ndĩrakwĩra tũcokie magongona-inĩ ma njĩra, twĩũrie Nairobi nĩ twamĩneanire tũkĩnengera ageni, na twamaneire tũgĩciria nĩ arata, na nĩ arata arĩa ũthiaga nao barabara ĩmwe, no ici reke ngũre hypocrites of the highest order, arĩa mũthiaga nao barabara ĩmwe magũkuire kahiũ, mwakinyaga kona gagatuma akũringwo kahiũ kamwe, na ũreciria mwĩ thabarĩ ĩmwe. We were so genuine, so genuine, tondũ Nairobi nĩ tũngĩaheire mũndũ wĩtagwo Igathĩ gĩtĩ arĩ hau, no nĩ kũra 500,000 ena Jubilee. Tũngĩamenyete mũndũ ũrĩa tũkuĩte nĩ thũ itũ namba ĩmwe, tũngĩaihũririe gĩkabũ kĩu. Ũrĩa mbaruya ciao cionire nĩ wega cime mũndũ wĩtagwo Igathĩ kura, ikĩikĩria mũndũ wao nĩgetha mũndũ wao hĩtũke. Ona ithuĩ ũngĩ ũcio ũtũcokerere, ona ithuĩ tũtige gũtuĩkaga nyakĩega thaa ciothe. We were too loyal to the party, to the letter, na wega ũcio witũ nĩ ũrĩa warĩre karĩgũ, na nĩ ũgwati mũnene, na tũtingĩthiĩ nginya rĩu rĩngĩ. Nĩguo njugaga no mũhaka twĩkinyie magomano ma njĩra, twĩcokere tũrie atĩrĩrĩ, are we still on the path kana tumĩte nja ya mũtambo? Aya, kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo, mũhecimiwa, no Nairobi kana maũndũ maya, tondũ maũndũ mamwe ndaigua ũkiuga atĩ ona andũ arĩa a nyũmba itũ maraheo mawĩra nĩ ta marathiĩ makamunywo, koguo ũyũ ti ũndũ tuwĩka, nĩ ũndũ wĩ Ndĩrakwĩra it's a levels. calculated move. Andũ aitũ, reke ngwĩre, mararutwo kũrĩa makoretwo mena docket cia kũrĩa donors money cikoragwo, ũrarũkio ũtaigego, tondũ arĩa marehirwo kũu, waheo waheo CS harĩa, no nginya wĩkĩrwo ma PS maya mangĩ, ndũgũkĩonga na wekĩrwo andũ acio, acio nĩo maratũnyarira. Ma PS macio ma rũgũrũ matirenda kuona kĩndũ gĩtagwo mũgĩkũyũ handũ, mũgĩkũyũ wĩna gaturwa handũ, nyamũ ciĩtagwo ũrakora ũgakora ũgakinya kinya handũ hakinya, akorwo nĩ ta nyamũ ĩtagwo ndĩrakorwo test ya mũthia, kĩndũ ndĩra witnessire, nyamũ ĩtagwo nema nema ĩrarĩ na upgrade ya ma manager mũgwanja, na magana na tũrarĩ na andũ very qualified me level ĩyo, gũtirĩ ũndũ ũmwe ũngĩheo mweke ona ũmwe, ona kahĩ, nothing. Na ithuĩ tũroga no kwega wathiĩ position ciothe, gũtirĩ mũndũ wena mũgĩkũ akĩneneha ona hanini, nĩ kũmũrũkia harĩa arĩ, arutwo magego, hekĩrwo mũndũ. Koguo ithuĩ nĩ gwĩthĩnja twethĩnjire. Koguo njama ĩrĩa ũraiga ĩho nĩ kũhukia biacara na kũhukia mawĩra ma mawĩra thirikari. Maya tũkiuma mĩaka 10 angorwo nĩyo tũgũthiĩ, tũtigakorwo twĩ kamwe karaini gũtũ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Haya, twĩna itĩ nene thirikari-inĩ ĩno, twambĩrĩirie na gĩtĩ kĩa deputy president, akinyĩte handũ ndangĩhota gũtetera andũ ake. Reke ngwĩre, ũngĩenda kũnina andũ wambaga kũmanina magego. Koguo ũngĩrora twambĩte tũgakinya handũ andũ makamenya rĩu nĩ megũtũbangĩra, na kũbangĩra gũtũbangĩra nĩ kwambĩrĩria gũtũma ofici ya deputy president ĩtuĩke powerless and toothless. Ũkũmenyarira atĩa? Tũgacoka o kĩrĩa kĩarĩ kĩa mwenje na mũndũ wĩtagwo Kanyingĩ, atĩ rĩu we oya mahiga, hũra mũndũ wĩtagwo Dr. Karanja, mugĩrĩriei athiĩ. Na ũguo hau nĩho tũkinyĩte. Ũngĩrora harĩa tũrĩ na gatũrũ kohoro harĩa tũkinyĩte mbara, nĩguo ũgire nguo mwaki ũgakĩrio kũndũ gwĩtagwo Rift Valley, ũkarehwo anake aitũ makahũthĩrwo kũ undermine office ya deputy president thi kahinda ka mwaka ũmwe na nuthu. Tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ tũranacha generation, tũranata generation kando tũtirĩ na maitho, ithuĩ tũrĩ ahinge maitho, tũtirona this is a calculated move ya kũnina mũthamaki, na mũthamaki nĩ kũmũnina, kũmũima hinya, na nĩgetha atuĩke toothless, na kinya kĩrĩa apromisete kĩrĩma nĩgĩgatuĩka gĩa kuona kĩage. Na hau nĩho tũkinyĩte ũmũthĩ, na andũ aitũ magaga kũhingũka maitho, mathiĩ na mbere o kũina rwĩmbo makiuga atĩ tũmwana twitũ tũu, tũmwana tugaga twitũ tũkũhũthĩrwo nyarire mũndũ wĩtagwo deputy president, kĩoneki kĩrĩa kĩkĩarĩma kĩage kũhinga. Ithuothe mĩaka 10 tũgakorwo tũtarĩ kĩndũ twagetha. Na nĩkĩo tũroiga rekei andũ aitũ tũhingũre maitho na tũkorwo tũrĩ andũ marona hanene, na tũnyitĩrĩre ũrĩa wĩkuo obici ũmũthĩ, tondũ twareka obici ĩyo ĩtuo kĩndũ hatarĩ, ithuothe tũgũtua kĩndũ hatarĩ. Ũmũthĩ deputy president nĩ aragia, no ndarĩ na andũ a kũmũnyitĩrĩra, tondũ hinya wake wagĩrĩirwo gũkorwo ena support, kĩrĩma gĩothe gĩkarũgama thutha wake. No titige gũtuĩka atĩ kĩrĩma nokĩo kĩramũcambicũra, na ndĩrauga it is not. Koguo MP aya makoretwo magĩka maũndũ nĩ gũtũmwo, makoretwo magĩtũmwo. Acio nĩ kunda ngũtũme, acio nĩ andũ nĩ andũ nĩ andũ nĩ araigua nĩ project cia kũhũthĩrwo nĩgetha kĩrĩa kĩrenda kũ achieve kĩ achieve. Marahũthĩrwo nũ? Mwaki umaga gĩtina, yes. Koguo nũĩ arataonea. Koguo mwaki mbara ĩrauma harĩa aratao, na tondũ ndũngĩhota gũthiĩ kũhũra Gachagua wĩ wa nja, no wĩkirie mahiga wĩ kũraihu, no nginya wethe mũndũ wa hakuhĩ wa kũmũikĩria mahiga. Na mbara cia kĩrĩma icoketio Kĩrĩnyaga, Kiambu na kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki, Laikipia. Mbara kũu nĩkuo ikoretwo itomeire, na acio nĩo marekereirio nyamũ ciĩtagwo mahiga ma kũhurunja nĩgetha matigĩrĩre atĩ gũtirĩ na mũthamaki ũmwe ũrakorwo akĩaria kĩrĩma. Na mbara ĩrĩa nene ĩturĩte andũ aya haha rũgũrũ, na nĩ wega ndĩmagwete, nĩ atĩ rĩrĩa Gachagua ambĩrĩirie mbara ya gũcokereria rũrĩrĩ, nĩ mambĩrĩirie kũingĩria heho, tondũ wendi wao warĩ matũre atĩ nĩo mena control ya mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ, atĩ atĩ Mũgĩkũyũ mamwĩra arore right agathiĩ right, mamwĩra arore north. Kĩrĩa kĩngĩgiria ithuĩ tũkorwo na mũthamaki ũmwe strong ũrarĩrĩria rũrĩrĩ nĩ kĩ, angĩkorwo kabira iria ingĩ nĩguo ihana? Wathiĩ Ikamba mena mũthamaki, wathiĩ Nyanza mena mũthamaki wao, wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Western mena andũ ao. Gwitũ nokuo kwĩna thĩna na nokuo mahiga maroretio thaa ici. Nĩkĩ gĩkĩ very special thĩinĩ wa kĩrĩma atĩ nokuo mbara iroretio? Mbara ici nĩ cia kũnina mũthamaki witũ hinya wĩtagwo Gachagua, na no mũhaka niĩ njugĩte arĩa mekwenda gũkorwo me thutha wake tũrũgame thutha wake. We ũkwenda gũtwarwo mwena ũrĩa ũngĩ ũmakenie, thiĩ mwena ũcio, no nawe ũmenye your future politics, tondũ kĩrĩma nĩ kĩrĩma. Sawa, kĩrĩa kĩnjũrie, nginyagia haha deputy president thirikari-inĩ nĩ agithĩtio kĩene thirikari-inĩ, arĩ ona kahinya atigĩirio kana hinya wake nĩ mweherio wothe? Mbere nene reke njuge atĩ Tũtiraria ũhoro wa gĩtĩ, tũraria ũhoro wa ũhoro wa strength yake na power. Niĩ no njuge atĩ nĩ mũndũ ũthiĩte akĩninagwo mahinya, na ũguo tũrathiĩ tũgĩtĩkagĩra atĩ nĩ kũrĩonekaga anake marathiĩ igongona, magathiĩ makaruta makaigua deputy president nĩ egũthiĩ igongona rĩu, magategera na chopa rũcinĩ tene, magathiĩ magatwara contribution. Ũkaigua moiga nĩ matũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo president na donation, na donation kwanja ya pledge. No mũreka ũguo deliberate nĩgetha mũ preempt deputy agĩũka mũkorwo atĩ Maroka na pledge? Nĩ pledge. Ona gũtirĩ kũigĩrĩra mbeca igũcoka kũrĩhwo thutha wa wiki kiumia kĩgima. Macio nĩ maũndũ ma gũkuonia aya nĩa na tũtũ nĩ tũkũnia twakũhũthĩrwo. Ũrageria kwandakati mũrũ wa nyũkwa ko tangĩcaria kĩrĩa gĩtarĩ na mũrũ wa nyũkwa thani-inĩ. Nĩkĩ gĩatuĩka atĩ kĩrĩa Maratega gĩkabũ. Atĩ thani ĩrĩa na mũrũ wa nyũkwa nĩyo ĩratuĩka ya gũtuĩka ya gũita nyama? Ndĩrakwĩra andũ aitũ maa gũkorwo makĩhingũka maitho, tũkũhũrithanio na nĩ andũ aitũ mekũhũthĩrwo kũnina mũthamaki. Mũndũ ta Waigũrũ aroigaga ti mahĩtia kũmereria matagĩtĩ oro gĩothe. Na o niĩ ngauga ti mahĩtia. No mũhaka tũthome ciara ciaku nĩ ciara nĩ ciara theru rĩ kana cina gĩko. Mission ĩrĩa wĩ nayo nĩ mission ya kũhũthĩrwo nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa ũtuĩke mũndũ wa kũhũrithania rũrĩrĩ, kana wĩna genuine mission? Na kĩo njũragia kĩũria haha, ngoria atĩrĩrĩ, tondũ mwanake ũyũ wa Kĩharũ, na ndĩmũcokagĩra maingĩ, nĩ ithuĩ twamũririe kĩũria kana wĩ tayarĩ kũ deputize mũnene na mũnene rĩu tũcirĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ mũciĩ, agĩtũra ndarĩ na wĩra nakĩo. Njũragia atĩrĩrĩ, thutha wa mwaka ũmwe nĩguo gĩtĩ kĩronekire kĩna bata? Ningĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩracario nĩ anake acio nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩracario 2027? Na ngũragia, angĩkorwo nĩ genuine, nĩkĩo ndauga ngorwo ciara ciao nĩ theru rĩ, then matwĩre kĩrĩa maracaria 2027. 2027 ĩrakwĩra kwĩna kĩndũ gĩtagwo a motive, which is a bad motive ya gwĩciria atĩ atĩ kana narrative kau ga gwĩciria gũcambicũra obici ya Gachagua kana obici docket ĩyo ya deputy president, atĩ nĩ ngĩranyitire momentum kĩrĩma Gachagua hakwo ndoro biũ to the extent ĩrĩa mangĩrendire. Tũgĩkinya 2027, mũnene ndakoria kĩũria, akoga kĩrĩma nĩ ndĩrona nĩ kĩng'athĩtie na kĩrũgania na kĩriu, na no gũcenjania mwanake na mũthuri ũcio. Na ithuĩ twakorwo tũrĩ irimũ cia ũteti, tũingĩre box ĩyo, nĩ ithuĩ twathira. Kũrĩ andũ mangiuga, tondũ ndaiguire nginya Waigũrũ akiuga nĩ akinyanĩire gũtuĩka running mate 2027, he andũ mangiuga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, gũtekũmakania nũ wĩna kĩo kĩrĩ o mũciĩ. Mũtĩ wa mbere nĩ ũmwe, nĩ tamaa ĩrĩkũ twĩ nayo? Nĩkĩ ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ, tondũ ti qualified, nĩgetha twambĩrĩrie kũnyotera nyama ĩyo? Wa igũrũ ndũrũgame gĩtĩ kĩa president 2027, ndĩndĩ ndũrũgame gĩtĩ kĩa president 2027. Muorie gĩtĩ kĩa Gachagua kĩ kĩu nokĩo kĩmũikarĩire. Mũticarie gĩtĩ kĩrĩa vacant gĩtarĩ na mũgĩkũyũ, mũticie gũtũrehera ndeto cia ndurama. Yes, akorwo mwĩ genuine enough na mũtirahũthĩrwo ta tũkũnia, mũtiambĩrĩrie campaign ya 2027, mũbinge William Ruto and us will be, we will be in peace, korwo nĩguo mũrathiĩ. No inyuothe tũramuona na tũkamũcũthĩrĩria na tũkona mũrĩ andũ marahũthĩrwo na mũrahũthĩrwo politically, na inyuĩ mwĩna hidden agenda and you are hypocrites. Haya, mheshimiwa, kũrĩ andũ makoretwo makiuga hihi gathĩna kana igeca rĩambĩrĩirie o harĩa harĩ na wamũrani wa running mate. Andũ aingĩ moigaga deputy president nĩ ta atarĩ na wĩtĩkĩrĩku ũrĩa mũnene, anga nĩ ta andũ mendaga Kithure Kindiki. Hihi no uge hau niho? Wagĩrĩire kwamba kũmenya ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ Kindiki ndakoragwo na haro na Gachagua, ona ihiga rĩmwe ndaikagia. Aiganĩrĩre nĩkĩ? Aya maikagia mahiga, gũtirĩ mũndũ warĩ hakuhĩ, tondũ battle was between Kindiki and Gachagua, na Kindiki nĩ aiganĩire. Aya angĩ nĩa ningĩ gũtirĩ mũndũ warazimicirwo. There was no single blackmail. Mathaa ma consensus makinyire na tukĩra president, "Make your decision." Tutigo, it is not the vote that should count. It is when ũrabatara running mate, koguo choose between the two, and he choose Gachagua. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ he nĩ blackmail or nothing. Okay, haya, tũtithie hanini, nĩ tũgũcokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wa Vital Animal Health. Nĩ athondeki a cumbĩ ũrĩa mwega mũno wa kũhe mahiũ maku, gũtekũmakania kana wĩna ng'ombe cia iria kana hihi nĩ ng'ombe iria mũndũ agĩcokaga agakĩendia nĩgetha igĩthĩnjwo ituĩke nyama. Ici ciothe no igĩkorwo ciĩna ũtingianu wa minerals, na haha niho ũracihe cumbĩ ũyũ wa kuma kũrĩa kwa Vital Animal Health. Aya nĩo mathondekete cumbĩ wĩ ngumo wĩtagwo wa Vital Block. Nĩ cumbĩ wĩna minerals iria mahiũ maku marabatara. Vital Block ũtũmagĩrwo wĩ ta top up hĩndĩ ĩrĩa wamba kũhe mahiũ maku cumbĩ wa mũtutu. Na ũyũ cumbĩ nĩ ũkoragwo na ũiganĩru na ũingĩ wa minerals ta copper na zinc. Na nĩ ngũka ngũtarĩrie ũguni wa mineral ta icio ndagweta mahiũ-inĩ maku. Na Vital Block yonekaga na ithimi cia kiro 5 na kiro 10. Na gaka nĩ kaũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyita wega, tondũ ũyũ nĩ cumbĩ ũrĩa ũrateithĩrĩria mahiũ maku na ũkamahe minerals iria marabatara. Ng'ombe nyingĩ nĩ ikoragwo na mathĩna ma kũrwara kana kwaga gũkũhe, angĩkorwo nĩ ng'ombe ya iria ndĩrakũhe irio ũrĩa kwagĩrĩire, no ti ng'ombe ĩna thĩna, nĩ minerals ĩtarahota gũgĩkorwo ĩ nacio ciganĩire. Ngĩũka nĩngũkũnengeria namba ya thimũ, angĩkorwo he kaũndũ ũrenda kũũria, namba ĩno nĩ ũkũhũra nĩgetha ũrie. Ngũthi igĩrĩ ciomemerekia aya makũheaga ciothe. Mĩkwekwe. O mũthenya Jumatatũ nginya Gatano, hũmũka Mansaimo na Kata. Hũmũka, hũmũka o Jumatatũ nginya Gatano, tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Reke tũhũmũke. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ: Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout; Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwarĩki wa wonjoria. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũgacĩrithia wĩra wa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa waki wa manyũmba, nĩruo National Housing Corporation. Muoroto mũnene wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩ kũhota gwaka nyũmba kũringana na ũbatari ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Mũtongoria wa aruti wĩra wa mũingĩ, nĩwe Felix Koskei, augĩte thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra rũhonge rũrũ gũkinyanĩria mũbango wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre. Koskei augĩte mogarũrũku marĩa maratabania rũhonge-inĩ rũrũ nĩ kũgacĩrithia ũhũthĩri wa waki wa kĩrĩu hamwe na mĩtambo ya kĩrĩu, na gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na ataaramu a kũigana a waki wa nyũmba. Thirikari ĩratanya gũkorwo yakĩte nyũmba mirioni 1 gwĩkinyĩria mũthia wa mwaka wa 2027, kũrĩa rũhonge rũrũ rwĩhokeirwo nyũmba 100,000. Mũthia mũthia, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ ĩtĩkĩrĩte gwĩkĩra kĩrore kĩa mũico ngirimiti ya kĩwonjoria na Kenya ĩrĩa yũĩkaine ta Kenya Economic Partnership Agreement. Kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩno, Kenya nĩ ĩrĩhotaga kwendia indo mabũrũri-inĩ 20 marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno hatarĩ kũrĩhĩra igoti o rĩothe. Oho ngirimiti ĩno no ĩgũkorwo ĩkĩhingũra mĩeke ya kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri macio. Mwaka wa 2022, Kenya yendirie indo cia mũigana wa dora birioni 3.6 mabũrũri-inĩ macio. Mabũrũri ma Rũraya nĩmo manyitĩrĩire namba 2 harĩ ũgũri wa indo nyingĩ makĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, reke tũcokererie mĩario-inĩ itũ na we mũrĩmi. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa cumbĩ ũyũ wĩtagwo Vital Block. Nĩ cumbĩ mwega wĩna copper na ũingĩ wa zinc. Ici nĩ itũmaga mahiũ maku makũre na ihenya. Angĩkorwo nĩ mori ĩgetia ndume, mahiũ makagĩa na ngothi njega. Nĩ ũrona ng'ombe ihana kaihakĩtwo maguta, nĩ ũrĩa guoya ũkomanĩire wega na ng'ombe ĩkoneka ĩ theru. Macio mothe nĩ maũndũ mokaga na mineral ici cio ndagweta. No ũgũre Vital Block na ithimi cia kiro 5 na kiro 10. Na namba ya thimũ ya kũhũra ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũrenda kũũria, namba ĩno nĩ 0791 610 000, 0791 610 000. Reke tũcokererie mĩario itũ na mũhecimiwa Gakuya. Aroiga arora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, kwĩna njama, agweta kiugo igana, ya kũhakũra andũ aitũ kĩbiacara, na nĩkĩo andũ makoretwo makĩmunywo mawĩra-inĩ o ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Deputy President no akorwo agweta atĩ nĩ akoretwo akĩagithio Kenya. Tũraiguire nĩ aroimwo ndege kana helicopter. He maũndũ mangĩ tũtoĩ, tondũ mũhuhu ũkoretwo ũkiuga nĩ akoretwo nginya akĩagĩrwo gĩtĩo nĩ abithaa junior thĩinĩ wa thirikari. Mũtĩ wa mbere, reke njuge kwĩna incidents ikoretwo kuo na tukona hena ka kaundu gatarathiĩ wega gatonye, tondũ ta rĩu Deputy President nĩ na nĩ arĩ assigned gũthiĩ Bungoma 2 days before the last event, gũthiĩ gũkĩrora kĩwanja ũrĩa kĩhana kana nĩ gĩkamĩrĩku. Na ndege ĩrĩa athiaga nayo nĩyo oimĩte nayo kũrĩa gwĩtagwo Eldoret. No arĩkia gũkinya Nairobi, agĩtiga na mũbango wake ndege nĩ ĩkamũroke nĩyo akahũthĩra kĩroko. No gwakĩa, things were overturned. Kwarĩ ndeto ingĩ, ũgĩtuĩka ndege gũtirĩ ya gũthiĩ Bungoma, nĩ thabarĩ ĩyo yakanjirwo. Na ngwĩciria we on his way gũkĩrĩ ũrĩa ageririe gũ communicate na ihoto iria ciaheanĩrwo atĩ ndege ci service, no noguo ndege nĩwe nagũkuĩte hwaĩ na nĩ wabanga na captain na kwĩra ndege nĩ ĩsawa nĩ gũkũrokia. Gwacoka gwakĩa kĩroko gwatuĩka ndege i service. Koguo ũgakĩthoma between the line, ĩkwĩra kwĩna deliberate move cia kũmũtinia. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mambura maya ma Bungoma still. Of course, nĩ arĩ athiĩ 2 days before that event gũkĩrora kana mĩbango yothe nĩ mĩkamiliku. Oh, hĩndĩ ĩyo nĩguo imirwo ndege? Hĩndĩ ĩyo nĩguo imirwo ndege. Na onawe kuma wakĩimwo ndege ta ĩyo rĩ, nĩ ũgũkĩciria rũciũ rũngĩ nĩ wega mũno gwĩciria nacio ndege ĩyo Hĩndĩ ya mambura ma Madaraka athire nakĩ? Ah, ndikwenda gũkinyĩra mũno. No ũngĩmũrora, athire na private chopper. Oh, ya gwĩkomborera? Yes. Koguo nĩ gũkwĩra you can now read between the lines. Yes. Tareke njũrie, kĩama-inĩ kĩa UDA, by the way, nĩ ũretha ũtongoria wa kĩama gĩkĩ Nairobi. So far gũthiĩte atĩa? Tondũ nĩ njũĩ nĩ mwekire ithurano cia macinani na ũgacoka ngaigua nga ithurano ici nĩ irambire kũrũgamio. Ah, ũguo nĩguo kũrĩ. Na itanakinya hau, gatonyere Kenya mbe ngwete kiugo kĩmwe, ũhoro wa kwĩmĩra Deputy President gĩtĩo. Nĩ ũronire gavana mũgima wa Nairobi etanĩte mũcemanio harĩa Bomas, subject na Deputy President ndarakĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana na ndararũgama gĩtĩ kĩa chairman wa kĩama Nairobi, atĩ we ana ndaririe kiugo anything regarding to his competitor. Mahiga make mothe aikĩirie mũndũ wĩtagwo Deputy President, akĩmũimĩra gĩtĩo kinya handũ ekuga atĩ Deputy President mwaka wa 2007, mwaka wa 2027, agĩũke acuke aharũrũke kuma Deputy President. Oke akĩrũgame gĩtĩ kĩa deputy gĩtĩ kĩa governor mũciĩ wa Nairobi. Ndaigua nginya ngĩmwĩta kawa. Na mũthuri ũcio wamũrora na ciugo iria ciatamũkirwo tondũ wa Kenya na macithikĩrĩirie nĩ ciugo cia ũrathoni, ciugo cia kwaga gĩtĩo kabisa. Na nĩ kwĩrana atĩrĩrĩ, na rĩu ho ndĩrenda tũke hau, tũkinyĩte hau, hau niho twakinya kwĩma deputy president gĩtĩo, twakinya gũikia mahiga makinya hau. Na ũngĩyũria mũndũ wĩtagwo Sakaja ndangĩcokera eyũrie oimĩte kũ na akinyire gũtuĩka gavana wa Nairobi atĩa, atĩ nĩ sacrifice ya deputy president gũkorwo nĩwe wa negotiatire atongoretie ũhoro wĩgiĩ settlement ya mũndũ wĩtagwo Bishop Wanjiru ũrĩa warĩ candidate witũ wa kĩama kĩa UDA, nĩgetha step down etikire, nĩgetha Sakanja agĩe na mweke. Na ũmũthĩ wacoka woiga atĩ deputy president wĩra wake nĩ kũhũrithania andũ na wĩra wake nĩ gũkũhũra, atĩ akũhũrĩte mĩaka 2, akũhũrĩte mĩaka 2 agakũruta nyama kanua. Deputy president kuga andũ matige gũthamio Nairobi, andũ a matatũ kũu, nĩ kuga atĩ ũrenda kũhũra andũ aitũ kĩbiacara na kũrũgama nao gũtirĩ mahĩtia. Namba 2, nĩ wega kũmenya tondũ waiga atĩ deputy president athondekete kinya mbara cia kũhũra president, nĩ wega ũga substantiate, ũgatũhe fact, ũgatwĩra nĩ ha deputy president ahũrĩte mũnene wake aikĩtie mahiga. Na ndĩraiguire ciugo icio ciacokerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kiunjuri, akiuga atĩ deputy president mũthenya ainaga rwĩmbo rwa president no ũtukũ athondekaga njama ya kũhũra president. Icio reke ngwĩre nĩcio nĩ tũruga kunda ngũtũme iria itũmĩtwo ithũkĩrie deputy president rĩtwa. Na nĩ ndĩrauga kwĩna a deliberate move ya gũtanĩci rĩtwa rĩa deputy president, na mũbango ti ũngĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ 2027 mũndũ wĩtagwo deputy president nĩ aikio rungu rwa mbathi, nĩgetha mekĩre anake aya marakiuga aya maratwĩra young tax, mamekĩre matuĩke nĩo mekũ replace deputy president. Na ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria. Mangĩenda gwĩka ũguo ona rũciũ no meke, no makĩmenye mageterere kinya gataracaga tũkiringe, tondũ deputy president athurĩtwo nĩ watho wĩtagwo constitution na nĩ protected nĩ watho. Athurwo as a pattern, obici yake ĩtiganwo na ihinda rĩrĩ. Mĩbango ĩyo mwena ya 2027 mũbange, no mũmenye mũkĩenja iriku, mũmenye mũrenja mũciĩ. Ndaigua andũ amwe makiuga nginya gĩtĩ kĩa running mate gĩkoragwo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa nomination. In short, ĩyo mĩbango ndĩngĩhota gũka tondũ no katiba ĩcenjirio nĩgetha Ya ĩtĩkĩrio kĩama. ũguo. Haya, reke Na katiba no ĩcenjio ĩtĩkĩrio ũguo, no na ithuĩ tũmenye tũtikeke brada, tũkorwo atĩ nĩ mũndũ ũmwe tũracorera, na tũmenye bũrũri ũyũ nĩ mwarie na wĩna future even after the leadership ya athamaki arĩa twĩ nao. Sawa, kĩama-inĩ kĩa UDA mũikarĩte atĩa, tondũ kĩama tondũ thirikari nĩ ndaigua kaĩ kwĩna mageca? Kũu kwĩ mageca na nĩ maingĩ mũno. Na kinya kĩama-inĩ kĩa UDA noguo kĩhana. Na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ndoka haha kũrokire mũndũ wĩtagwo SG wĩtagwo Marara. Marara ndarĩ kĩndũ athiginĩire kĩama gĩtagwo UDA, ona ndũĩ UDA nĩ kuga atĩa. Atũraga mũndũ wĩtagwo ANC na agĩcoka akĩrutwo ANC ciake, agĩcloswo, agĩũka kĩama atuĩke SG wa kĩama kĩa UDA. Na rĩrĩa okire mũthuri ũcio rĩ, Nairobi kũrĩa tũikaraga ndarĩ a consider atĩ nĩ a manderivire Nairobi na nĩo matũmire gũthurwo governor, na kura iria cionekire nĩguo ciarĩa. Ũngĩthiĩ obici ĩyo ya harĩa rũgongo wambe ũrore tu andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Marara wĩra kuma rĩrĩa atuĩkire SG, 90% nĩ mbaru ya theri cia kwao. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, kĩama tondũ nĩ tũrauga ũkabira nĩ a menaguo, tondũ obici ng'ima nĩ mwarehe kabira theri ĩmwe rĩ, nĩ a mena ũkabira? Nĩ Agĩkũyũ ĩ kana nĩ inyuĩ mwĩnaguo? Wathiĩ obici iria ciĩtagwo cia ũrĩa ciagayanirwo obici ma ministry, ministry iria cikoragwo i cia mwena ũrĩa gũtirĩ mũndũ wendaga kuona Mũgĩkũyũ handũ. Na niĩ ndĩcokagĩra ũguo tukũ na mũthenya, tondũ nĩguo kũhana kinya arata aitũ a haha rũgũrũ gũtirĩ mũndũ ũratwenda obici icio. Nakĩo ndakwĩra andũ aitũ no kũrũkio mararũkio ta magego, angĩ makĩrutagwo position ciao magacokio ministry, makadeploy ministry, nĩgetha itĩ iria maikarĩire cia ndona mokĩrĩrie kũnengerwo andũ arĩa mekũhota kũhũthĩrwo. Koguo ngakwĩra tũtirĩ handũ hatheke, tũ handũ haceke, na mĩgambo ĩngĩtuĩka ĩgũkirwo ki no kũrĩkĩrio tũkũrĩkĩrio. Na ndĩreciria korwo tũrĩ andũ ogĩ, andũ aitũ nĩ gũkĩra mangĩũkĩ. Na nĩ ngũcokeria ngatho ambunge arĩa mokĩrĩte makarũgama na Gachagua ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti andũ othe makinyĩte gũkorwo atĩ nĩ matumĩtwo tũnua. Twĩna atongoria Mokĩrĩte na makarũgama na mũthamaki witũ. Na reke ngwĩre, nĩ ũhoro twagĩrĩire gũkorwo atĩ ithuĩ tuonaga andũ arĩa angĩ kwao kwagĩa kamwaki, macokanagĩrĩra othe, magokĩra, makadefend mũndũ wao. Ihinda rĩrĩ ithuothe kĩrĩma twagĩrĩire gũkorwo atĩ tũroiga tũkwenda obici ya Gachagua ĩheo gĩtĩo, tondũ gũtangĩrarĩ 47% ya kĩrĩma, gũtingĩrĩ thirikari ĩtagwo ya William Ruto. Koguo tũtigĩtuĩka tũtige andũ mekũnyararwo ũmũthĩ atĩ tondũ nĩ twaringirie andũ magĩkinya, na makinya magĩthondeka nĩ kĩũra kĩrĩa kĩaringio rũĩ gĩakinya mũrĩmo ũrĩa nĩ mateke na nĩ gĩathondeka nĩkĩo kĩaringie. Na ngĩrĩkĩria hau njuge, Tonyo wa Mbũgua, ũgwati ũrĩa mũnene wĩ mbere itũ nĩ atĩ andũ aitũ ona rĩu matirĩ marahingũka maitho, matirĩ marona, na ndũgweterera na mũndũ wa gũkwĩra toka ndakwĩraga toka, nĩ akũheaga ciĩko cia gũkuonia you are unwanted. We ũgethomera na maku ũgakĩrora andũ aitũ rĩu ndamathikĩrĩria marakuga tuachane na ukabila, tuachane na ukabila. Reke ngwĩre, ndũrĩ hĩndĩ ithuothe tũgĩthondeka Kenya o mũndũ he kũrĩa umĩte, kũrĩa Ngai atũmire aciarwo kuo, nĩyo nĩyo kabira yake ya mbere, nĩgetha Kenya yũke number 2, tũtuĩke ithuothe a Kenya. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ inyuĩ rĩrĩa mũragomana nĩ mũhĩtĩtie, mũkahĩtĩria kinya Jehova, tondũ nũ ũgagĩũka nĩgetha amũcokanĩrĩrie mwaranĩrie rwario rũmwe? Koguo rĩrĩa tũrona mbara ĩkoretwo ĩrorete mũnene wa mũnini wa bũrũri, marakara marĩa maturĩte andũ aya mũno nĩ kiugo kĩrĩa gĩa kuga atĩ kĩrĩma tũcokie na tũcokanĩrĩre na twaragie rũmwe. Kĩu nĩ gĩturĩte andũ aya biũ, na makaigua atĩ nĩ ta manyitĩtwo mũmero, tondũ andũ meciragia atĩ mũgĩkũyũ e mũhuko wao, atĩ marĩ mũkontrol arĩa mekwenda. Makariganĩrwo ithuĩ nĩ kwenda twendire na ngoro citũ kũnyitana nao, na tũtiramagiria manyitane na Raila Odinga, tondũ mangĩkorwo nĩ monete Raila nĩwe wĩna baita gũkĩra nyũmba ya Gĩkũyũ, ũrĩa twamaringirie mone atĩ kũu nĩkuo gũcokia guoko. Ithuĩ twanate nyingĩ, na reke ngwĩre Gatonye, ona rĩu ndirĩ ndĩroiga kĩaritũha biũ gataraca gaka tũthiĩte ga 27, ona ithuĩ no twĩbange. Actually nĩguo ngũka gũkũria, mũhecimwa, angĩkorwo nĩ mũraigua nginya kĩama-inĩ kĩa UDA mũtikarĩte wega, we ũretha ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩkĩ? Ndĩraũcaria nĩ ũndũ ũmwe. Ũngĩenda kũhũrana mbara, bomĩhũrane thĩinĩ wa wa nyũmba thĩinĩ, nĩgetha ĩngĩkĩrema thĩinĩ wa nyũmba thĩinĩ mũkĩrane ciaigana nĩ ciaiga nĩ ciaigana. Ta rĩu gĩthurano kĩa Nairobi gĩthiĩte wega mũno, Gatonye, na nĩ twambatĩte wega mũno, na reke njuge nĩ tũkinyĩte level ĩtagwo constituency level. Na ona gwakwa gĩcokeria andũ akwa ngatho, tondũ nĩ marakĩheire gĩtĩ gĩa chairman gĩa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North gĩa kĩama. No rĩrĩa tũrakinyire kĩama kĩragĩrĩire gũkorwo tũgĩthurana gĩtĩ gĩtagwo gĩa county kana committee kana delegates cia county ithurane mweri 7, this Friday. No mũthamaki akiumagara nĩ atigire ithurano ciambe irũgame. Ciambe irũgame. Na korwo irũgame, reke njuge tũgĩthiĩ constituency nĩ wega mũno. Gatonye, njokerie andũ a Nairobi ngatho mũno, tondũ nĩ atĩ timu yakwa nĩ yahotire kwĩyonera delegate 240 ma 40 out of 340. Koguo twarĩ na tũrarĩ na 248. Koguo nĩ kuga atĩ gĩkabũ kĩu kĩngĩ kĩna 92, twĩna 240. Twĩna 248. Na ngona andũ aya nĩ maragĩire na heho na marona hĩ twathiĩ gĩthurano gĩkĩ very close kĩa mweri kĩa Friday nĩ gĩkũmaruta njaga, na ngakĩona ĩyo nĩ deliberate move ya kũndiri President kũrũgamia maũndũ maya. Ya kũrũgamia maũndũ maya nĩgetha thoni hihi ĩtigakĩoneke. Nĩtũgũkĩmũigua we akiuga, arauga nĩ ekwenda kwaria na andũ metagwo candidates, na no wega. No nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga na kwĩra andũ aitũ, ĩno nĩyo tũreta pilot test. Angĩkorwo nĩ tũkũbatana Nairobi gũtuĩke atĩ tondũ mĩcemo ĩrĩa ĩkuo, andũ a rũgũrũ makiuga nĩ atĩ mena guoya na Gakuya agĩtuĩka chairman wa kĩama, tondũ marora Gakuya ti mũndũ wa kwĩrwo, na no mende kũbatani Gakuya marehe mũgĩkũyũ ũngĩ, Jonah Ndara, ĩrĩa ĩgũkĩhota gũcontrol. Na angĩkorwo mission nĩyo rĩ, niĩ ndĩrera andũ aitũ twarĩkia kĩa Nairobi, wona resort twarega gwĩtĩkĩrio, wona democracy yaga haha, tũtigeterere kũu kũngĩ atĩ kwĩ democracy gũka. Na nĩ tũiguithanĩtie atĩ Nairobi kĩarema, nĩ tũkũmenya kĩama tũtirĩ kuo, na nĩ wega kwĩbanga kĩerũ na twambĩrĩrie tene. Haya. Na ndĩrakũrania, Gatonyo wa Mbũguo, ĩno nĩ deliberate mission. Ona ithuĩ tũmenye gĩtĩo kĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa kĩama kĩaga rĩ, tũtigũtũga Jonah Ndara rĩngĩ. Haya, angĩkorwo nĩ wendete live sports, we nĩ wega ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Showmax, na Showmax no ciringi 500 peke yake. Nĩ mũkoretwo mũkĩaria ũhoro wa one man one sharing, mũkoretwo mũkĩaria ũhoro wa unity ya andũ a Mount Kenya. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, is it genuine kana nĩ tondũ mũtindĩkĩtwo? Mũtũ wa mbere, reke twĩrane. Korwo mũtirĩ atindĩke nĩ mũngĩraria maũndũ maya? Gatonyo wa Mheshimiwa. Mbũguo, harĩ ũndũ ũmwe ngoragwo kwĩra. Ah, o ũndũ na ihinda rĩaguo, na ihinda rĩrĩa kwarĩrĩria one man one vote nĩ icerere mũno, nĩrĩa rĩtagwo long overdue, tondũ tiga nĩ BBI yokire ĩkuĩte maũndũ mangĩ mangĩagĩrĩrie ĩhĩtũkio ũguo ĩhanaga. Ti kuga atĩ one plus one man one vote, one shilling yarĩ na ĩnĩ evil. Nĩ mũretĩkia hihi nĩ mũhĩtirie harĩ ha No. BBI? No ti kwĩria twahĩtirie, tondũ nayo BBI tũtingĩtĩkĩrire hĩtũke ũguo yahanaga, tondũ ona ngorwo yarĩ na matunda mega, kũrĩ o karati imwe ciarĩ mbuthu, na karati icio ciarĩ mbuthu na Tonyo wa Mbũgũ nĩcio ciatũmire BBI ĩgwe. No ti kuga atĩ nĩ one man one vote yarĩ na problem. Koguo kinya ũmũthĩ nĩ wega, Gatonyo, twĩtĩkanĩrie atĩ arĩa matarĩhaga magoti mainũkagia ciringi 28 mũgao-inĩ wa mbia, ũrĩa ũrĩhaga magoti ainũkagia ciringi 4. Koguo nĩ gũtũra mũndũ ũcio ngombo ya andũ acio angĩ, na nĩkĩo nguona andũ arĩa nĩ marahota gũthomithia ciana ciao na gũtirĩ stress kwao, cigathoma gĩthomo gĩa tũhũ, ikarĩhĩrwo, kwĩna mbia cia kũmaigana, tondũ population yao nĩ ĩrĩa ũiguaga nĩ scattered, nĩ kĩndũ kĩnini. No ithuĩ kũrĩa densely populated ũkariganĩra. No njuge ũndũ ũmwe, atĩ tiga nĩ gũkorwo tũkoragwo ithuothe tũrĩ irimũ cia politics, mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ tiwe ũbatarĩte one man one shilling one vote gũkĩra andũ, gũkĩra Mũikamba, tondũ Mũikamba nake nĩ densely populated. Wathiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Mũjaruo, nĩ densely populated, onake nĩ arabatara ciringi ĩyo nĩgetha onacio ciana ciao ithome ciganane na cia andũ aya angĩ. Wathiĩ Mũmbaruo, onake nĩ densely populated, onake nĩ wa haha gĩkabũ gĩkĩ kĩa one man one shilling. No mahingĩtwo maitho nĩ nyamũ ciĩtagwo politics, atĩ tũtikwenda kũhutia haha, tũtigate tũtigate kura citũ iria ikorwo North Eastern, tũtigate kura citũ iria ikorwo na gũkũ gwĩtagwo Turkana na kũrĩa kũngĩ. Koguo tũikare tũhinyĩte mũndũ ũrĩa ũrutaga magoti, ciana ciake ciage gũkorwo ciĩna ũigĩrĩrĩku wa gũthoma, cikare ciĩ nduma-inĩ nĩgetha tũkenie andũ acio angĩ. Koguo in short, nyamũ ĩno kũhĩtũka, Gatonyo wa Mbũgua, no nginya ĩbatare support ya kabira icio ingĩ. Tareke ngũrie, nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ mwerĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ta mwĩrĩga gwĩtwo mũcemanio wa PG, anga nĩ mwendetwo mũtikarie ndeto ĩno ya one man one sharing? Nĩ Niĩ mũtongoria. nĩ ngũregana na ũhoro ũcio, tondũ ndarĩ kuo na ũhoro wa one man one shilling. Mũthamaki na kanua gake oigire ndarĩ na ũru na ũhoro ũcio na ndarĩ na thĩna naguo, no kanua nĩ koigaga, no nĩ ngoro thĩinĩ nĩyo ĩkoragwo na ũhoro. How come ũmũthĩ aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ almost tribal? Ũhoro wa one man shilling, no ndĩkĩo ndakwĩra ĩyo nĩ change of the tongue, tondũ we mwenyewe thĩinĩ wa PG nĩ oigire atĩ he is not against one plus one, one man one vote one shilling, but today Koguo nĩ nĩ ũndũ agarũrũkĩte. wa kũrora bigger picture, onake nĩ acoka hau ndakwĩra maũndũ ma njĩra nĩ ngũruci kũrĩa base ĩyo, nĩ ngũruci base ĩyo ĩngĩ, na ta mũteti ũrenda gĩtĩ kĩa rũciũ no nginya thake. No mũgũthiĩ na mbere na gũtindĩka ndeto ĩyo? Tũtingĩmĩtigithia, na nĩ tũkũgeria na mbere kũhingũra aya angĩ no mena ũingĩ ona metĩkĩre kũgũra idea. Haya, mathaa makwa mathirĩte biũ, no tamba ũnjĩre, nĩ mũranyita mbaru finance bill? Finance bill ĩkũnyitwo mbaru with amendments. Koguo amendments cia clauses iria citĩte andũ aitũ no nginya ciambe tũcithiĩ bũrũri-inĩ, tũi propose iamendwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũraigua matibatiĩ kũhĩtũka thĩinĩ wa finance Mbere bill? nene nĩ ta igoti rĩrĩ rĩa mĩtoka, tondũ ndũngĩtwĩra atĩ mĩtoka yothe nĩ wamĩkĩra igoti rĩa 2.5% ĩambĩrĩrie kũrĩha mbeca icio, na mũndũ ũcio nĩ wamũtax, ningĩ wamũnyita mũmero harĩa maguta-inĩ, waruta maguta 8%, wamatwara 16%. Koguo mũndũ ũrĩa waita no mũndũ ũyũ wa mũtoka, na kwĩna magoti mangĩ marĩa marĩhagwo ma insurance na marĩa mangĩ. Mũndũ ũcio nĩ ekũremwo kinya nĩ kũhũthĩra ngari ĩyo yake. Koguo rĩ, twakiuga atĩrĩrĩ, igoti ta rĩu nĩ rĩagĩrĩire kũrorwo rĩa kerĩ, ona ngorwo he kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩtuĩka no kĩrĩhwo nĩ ngari ĩyo nĩ point something, no ti gũtwĩra 2.5%. Aya. Rĩu nĩ rĩmwe, na magoti marĩa mangĩ maumanĩte thutha tũricĩte atĩ icio nĩ ndeto cia subject cia kwarĩrĩria. Na gakũra gatonye ihinda rĩrĩ bunge ĩyo nĩ ũkũmĩona, tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ ũrĩa andũ mathiaga ta ng'ondu hamwe, atĩ tũgĩthiĩ ng'ondu gĩthiĩ rũru. No mũhaka tũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo na dissent, atĩ we gĩkĩ ndũkwenda na nĩ ũkũhũra kura. Koguo kwaga amendments mũtikamĩhĩtũkia, nĩ mũkagĩa na ũcamba, nĩ mũkagĩa na Ndagĩka ya ũcamba. mũico, Gatonyo wa Mbũgua, bunge ĩto no ciage. Bunge ĩhĩtũkagio nĩ majority. Koguo reke ngwĩre, tondũ tũrĩ ona andũ aitũ thĩinĩ witũ magũkwenda gũkenia masters, no ũkona makĩvoti pro. Koguo ndũgeterere atĩ No, atĩ no nĩ ũkona numbers cikũvote against. No ituĩke Ta we namba icio no ciage gũkorwo nĩ ciahĩtũkia. Ta we mheshimiwa, Niĩ kura yakwa ũguo ĩhana kura yakwa nĩ ĩgavote against unless the amendment of those clauses were done on the floor. Asante, reke tukinye hau, mheshimiwa, nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you mũno. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na ũririkana mwago wa Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family. We wendete mathako, we wendete thinema, we wendete maũndũ mothe ma family nĩ marũmbũĩtio thĩinĩ wa Showmax. Kĩama Kĩrũgamo. JK.